Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Gatho cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu, twaingira thiini wa gicunji gia gatatu haria ngurehagira mugeni na mugeni wakwa ni arikite kuingira thiini wa studio tukumenyana nake makiria tuigue kuria oimite tuigue kana hihi ni ari karugano tondu ngwiraga ngurehagira ageni matiganite na o mundu akoragwo na karugano gake gutire mundu hananagia karugano ka mundu uri ungi no kamenya atiriri miambiririo waku kana mwanjio waku no korwo wi muru no kirikiriro giaku ni giakorwo gikiega tondu no ambiririe wina thina muingi muno no karikiriria wega tondu gutire hindi Ngai agikwambia na thina no rigie na thina wambia na thina urikagia ukenete no kagoca Ngai ni ria kwa ndiracenjia ngetwo Makumbi pilot nayo tabarira ni ya gukenga tukuhege mwihoko na kirigiriro na tugatigirira no amenya rucio rwaku ni rwega kuri umuthi mithenya umuthi njereirwo ni mundu ugwitwo Charles kana Waweru na ni tutariria makiria kuria akiumite na tumumenye makiria ona hihi agituinire nyimbo ciake iria akiinite. Charles, yes, kwero atia mutiri na uru, karibu sana. Thank you sana. Na ndakera muno tondu wa kunjerera guku gwa Gikuyu TV nego na ngakihoka kuria waima ni kwega. Ni kwega piu, mutiri na uru, ndoko wega ndakena ni gukinya guku gwa Gikuyu TV niguo. Thengi muno na ithu ni twakena na riu ngwenda wambe urore kamera yaku ukorwo kigeithia mwiroreri wa Gikuyu TV. Ni atia mwiroreri wa Gikuyu TV. Ni njitagwo Charles Waweru. Nyumite kundu gwitagwo All Karao mwena wa kundu gwitagwo Nyandarua County. Ni ne guka njukire heane rugano rwakwa, heane testimony yakwa na ni ndagikena muno ni gugikinya guku. Sana. Thank you muno mundu gwitwo Charles. Waiga umite kuria All Karau. Kuu nikuo waciarirwo. Kuu nikuo ndaciarirwo. Nikuo wakurire. Kuu tikuo ndakurire guku Nairobi. Niki giatuma uciarirwo All Karau ucoke utike warererwo Nairobi? Kuria ndaumire ri ndaciarirwo kundu gwitagwo All Karau kuria mami witu ahikite no after uguo baba witu ni akuire hindi ria akuire ri ni athire uguo baba witu na mutumia baba witu aria watumia ri niguo hindi ria aria watumia ri mutumia wa mbere ni apasire mami witu nake akihikio ahikio ri muthenya wa yani baba witu aikara miaka 5 ri tondu ni agire na ciana ithatu ni agire na mami witu ciana ithatu hindi ria agire ri nie na sister yakwa na grade sister igire na nie riu hindi ria baba witu nake apasire ri apasi baba witu ni acokire agithikwo mami witu ciana iria cia mutumia wa mbere ri cikingata mai mamu ria cingatire mai mamu ri kana mucio witu ta haragana mami witu athire stage akioya lift agioka akirekio guku Nairobi arekio Nairobi kundu gutambiririe gukoma street ini tukiambiria guikara street ini kundu riu mami witu anderire haria umite Gikomba haria handu hagwitwo Kamukunji handu he ruyu uguo handu he Karabati au ni family to andereire ni anderete district kari hara Machakos hau uguo hau Machakos hau uguo hau ni hoto mami to andereire na ni tugerire maundu maritu muno twina mai mamu tu kuma tuingire thiine wa street mami to ni akoranira mathina mamwe maingi muno tondu mai mamu akengwire hindi ria tukire kou ni twambirie gucaria wira tugakomaga riu kwina nginya arume angi ni undu ria wamakagia ni atiriri turi kou na mai mamu ndikana kanini tondu uri wa miaka 7 riu twina mai mamu kou thiini ni twakoragwo na thina umwe mwingi muno tondu mai mamu hindi ria twikaraga au Karabati-ini athia caria wira tondu ni heagwo wira wa guthambia indo ko ni mukawa arathambia kuguo mukawa-ini haria twathiaga gukoma hau he kumbe ni kwina arume matwiranagia nake haria twathi gukoma mai mamu ni akoragwo ni arume mamu ikaga ciuko ingi ci magigi muno kundu nginya mai mamu akinya nginya ni haria arume maingire ndirikanaga kirema giki urakiona ndaringirwo ni mundu rume mamu witu areganitwo nake ni ndiamenya nete gwathiaga no ni njiguaga sorry muno tondu maundu mangi mekekaga ndi mbere ya maitho makwa my mom agikorwo ni arume na ndaiguaga sorry muno na ni undu ria ni ngihoya ni njiguaga herete muno kwi mami no
tondu ndioĩ rĩ nĩ ndathire na ngĩhoya kĩrathimo na ngĩmwĩra atĩrĩrĩ andekere kũngĩkorwo nĩ maũndũ mau mekĩkaga itarĩ ho. Na maũndũ maya megwĩkĩka ihinda rĩigana atĩa kana nĩkĩ gĩgũtũma gũtuĩke atĩ rĩu nĩ mwahota kuma street-inĩ na mwambĩrĩria kwĩikaria nyũmba-inĩ cianyu? Ũndũ ũrĩa gwathiaga nĩ atĩrĩrĩ gwathire hĩndĩ ĩrĩa twaingatirwo nĩ twoka kũndũ gwĩtwo gũkũ street-inĩ rĩ nĩ twathire ngererwo na mathĩna maingĩ kĩndũ mĩaka 10. Rĩu mami witũ rĩ nĩ akomaga ũguo, rĩu harĩa mami witũ aumire rĩu street he mwana wa mũtumia wa mbere ũrĩa tũtwĩtwo rĩtwa nake etagwo Kamau. Ũcio nĩwe wathire, ũcio nĩwe wokire agĩetha my mom agĩthiĩ akĩmũgaĩra kamũgũnda. Amũgaĩra kamũgũnda rĩ nake mamu tondũ kũrĩa kwĩ ciana ingĩ citamwendagĩra mawega rĩ mami witũ akĩrwo acenjanie mũgũnda kũu athiĩ handũ hangĩ. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa athire rĩ nĩ ndathire ũguo mami witũ agĩcoka na kũu niĩ ngĩtigwo gũkũ ngĩambĩrĩria tũmawĩra ngĩambĩrĩria gwetha tũmawĩra twa gũkua. Ngĩthiĩ ũguo ngĩhoya wĩra wa kwendia CD nĩguo niĩ nĩ njendeire mũigai wa Njoroge CD hĩndĩ ĩrĩa ainĩte gĩkuũ kĩa nũgũ. Hĩndĩ ĩyo nĩ ndendirie CD mũno. Ngĩthiĩ ũguo ndĩhacũrĩire ngĩthiĩ hĩndĩ ĩrĩa ndacokerire tũbia rĩ nĩ ndagũrĩire my mom tũmabati ngĩthiĩ ngĩmwakĩra kanyũmba kanini. Hĩndĩ ĩyo wamwakĩra kũ? Ndamwakĩra rĩu kũrĩa ahĩrwo nĩ mwana ũrĩa wa mũtumia wa mbere koguo acenjania mũgũnda acenjanirie o kũu o Karau? Acenjanirie rĩu aumĩra rũriĩ rwa Kĩanda akĩthiĩ rũriĩ rwa rũgongo handũ hetagwo Bucinia. Na wateithio nĩ Ngai nĩ wandĩkwo nĩ mũigai wa Njoroge wambĩrĩria kwendia CD? Ngĩambĩrĩria kwendia tũ CD ũkĩhota kũgũra tũmabati? Hau ndagũra tũmabati rĩ nĩho mami witũ akire kanyũmba kanini. Kumania na hau tũgĩthiĩ ũguo kumania na hau hĩndĩ ĩrĩa twathire ũguo nĩ ndathire ũguo ngĩethaga tũmawĩra CD cikĩhana ta ciathira ũguo wĩra wa CD ta wathira ũguo. Ngĩambĩrĩria wĩra wa kwendia ndawa. Ndendagia ndawa cia mende ndawa cia ngĩthiĩ ũguo hau nĩho ndacokire kĩbandĩ gĩakwa nakĩo nĩ kĩorire. Ũndũ niĩ ũmakagia mũno nginya ngoria nĩ ndeyũragia mũno atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩathire na mbere. Gĩbandĩ gĩakwa rĩ nĩ kĩorire. Hĩndĩ ĩrĩa kĩorire rĩ nĩ kĩoirwo nĩ andũ mekaga robbery and violence kũiya na kũraga. Hĩndĩ ĩrĩa maiyaga rĩ mathire kũndũ gwĩtagwo Karatina na kũndũ gwĩtagwo Karatina na Sagana kũu nĩkuo maiyaga. Na hĩndĩ ĩrĩa maiyaga rĩ andũ acio rĩ mathiaga makaingĩra M-Pesa na gĩbandĩ gĩakwa magathi makenengerana. Kumbe mũndũ ũrĩa wĩ harĩa M-Pesa rĩ athiaga anengerwo gĩbandĩ agatukanĩrwo tondũ marĩtwa marĩa marauma harĩa rĩ na gĩbandĩ-inĩ timo marauma ID-inĩ makĩcenjania hau rĩ ũyũ kumbe nĩ mũkora akanyita mũirĩtu ũcio akamũtunya mbia na akamwĩka atĩ na akamũraga. Nĩ kũragirwo irĩtu erĩ na gĩbandĩ gĩakwa kũndũ gwĩtagwo Sagana na Karatina. Rĩu Karatina nĩ harĩ ha mũico tondũ hĩndĩ ĩrĩa manathũkirie rithathi manatha mũirĩtu ũcio thigari nĩ ciokire makĩora magĩtiga gĩbandĩ gĩakwa kĩrĩ hau ũguo. Hĩndĩ ĩrĩa matigire rĩ CD nĩ cioire gĩbandĩ gĩakwa ciokire no nginya cicarie ũrĩa weka atĩa na nĩwe mwene gĩbandĩ gĩkĩ. Niĩ ndĩ wĩra wakwa wa kwendia ndawa rĩ hau nĩho ndakorirwo nĩ CID. Thigari cianjethaga mĩeri 3. CID cioka rĩ nĩ ciokire na cikĩnyita. Niĩ ndamenyerete kũnyitwo nĩ kanjũ no mũcedi okaga nguo cia kawaida o ta kanjũ. Rĩu ndanyitwo niĩ nĩ ndaponyokire niĩ tondũ nĩ ndorire na ndorire kũndũ thoko ndateng'erire ona ndarũgamirio na rithathi tondũ andũ nĩ kũra moraga. Tũkũma gwĩkĩrĩra gatithio o hau mũndũ gwĩtwo Charles twambe tũhũmũke na gakuririkania mwĩroreri nĩ tabarĩra ya gũkenga na ũira ũrĩa tũraigua kuma gwĩ mũndũ gwĩtwo Charles nĩ tondũ nĩaigĩte no ende gũkũhe mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro na ũmenye rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Tũgakuririkania atĩ tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ĩtagwo Finca Properties Limited. Nayo Finca Properties Limited yendagia mĩgũnda na nĩyo ĩna mũgũnda mwega kũrĩa Nyahururu nĩ tondũ mena project ĩretwo The Falls harĩa hakuhĩ na kĩrurumo kĩa Nyahururu. Na tũgakuririkania atĩ twĩna open day mũthenya wa Saturday ya mweri 17 nĩ tũgathiĩ kũrĩa Nyahururu na nĩgetha ũbuke gĩtĩ gĩaku no nyende gũkorwo ũkĩhũra namba ĩno 0748420777 0748420777
777. Niĩ ngetwo Makumbi Pilot, reke tũhũmũke twacokereria mũgeni wakwa no ĩgũthiĩ na mbere na karũgano tũigue hihi nĩ anyitwo rĩ gũgũcoka gũthiĩ atĩa. Taikara o hau mĩtambo-inĩ ya Gikuyu TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ. Gikuyu TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ. Mwanya mwiroreri tugacokereria mitambo-inĩ niĩ na mũgeni wakwa mũndũ ũgwĩtwo Charles, na no akĩigua rũgano rwake ũrĩa nĩ rũgano rũritũ na nĩ ngũgĩciria kana ndĩtĩkĩtie atĩ no rũriumĩrĩra handũ hega tondũ rĩu egũkũ gwa Gikuyu TV. Koguo ona waigua akĩgerera maũndũ mena magigi ũguo, Ngai nĩ amũririkanĩte na akahota gũkinya gũkũ gwa Gikuyu TV. Ngakũririkania atĩ tabarĩra ĩno ĩragũkinyĩra nĩ tondũ wa ũrũgamĩrĩri kana kũnyitĩrĩrwo wega nĩ Finca Properties Limited, arĩa marakwenderia mĩgũnda mĩega kũrĩa mwena wa Nyahururu, nĩ hakuhĩ na Kĩrurumo, na nĩkĩo project ĩrĩa menayo ĩretwo The Falls, nĩ tondũ nĩ hakuhĩ mũno na Kĩrurumo. Koguo ona ũrĩ o harĩa ũrĩ nĩ ũraigua Kĩrurumo ũrĩa gĩkĩrahũra na maĩ maraharũrũka. Na nĩ atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ wendete gũthiĩ kwĩonera kũndũ ta kũu, kana nĩ wendete kũhũrĩrwo mbica kũndũ kwega, angĩkorwo nĩ wendete bũrũri waku, nĩ wendete kũndũ kwĩna maũndũ ma magegania, no ũkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ mũthenya wa mweri 17 Saturday ĩrĩa ĩngĩ tũgĩthiĩ open day nĩ kũrĩa Nyahururu, na no ngwende gũkũhe namba ĩno yao ya thimũ nĩgetha ũkorwo ũkĩmahũrĩra, nĩgetha ũkorwo ũkĩbuku gĩtĩ gĩaku, nĩyo 0748420777 0748420777. Niĩ ngetwo Makumbi Pilot, tabarĩra nĩ ya gũkengakenga na twĩna Charles, na o harĩa tũgũtigĩire nĩho tũgũthiĩ na mbere. Charles, twatigĩrĩra we ũrendia ndawa cia mende, raiga ya mende ya panya, na nĩ waka nĩ wanyitwo na nĩ wambĩrĩirie gũteng'erio, no we ũreciria nĩ kanjũ, koguo ũkĩũra. Niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndorire rĩ, nĩ ndanyitirwo nĩ side icio, tondũ ndanyitirwo harĩa nona customer ya 45 hau ndarĩ supermarket thĩinĩ, niĩ ngĩnyitwo nĩ thirikari. Rĩrĩa ndaponyokire niĩ ndambatire straight nginya raunda, niĩ mateng'eranirie naniĩ makĩnjĩra ona mahũrire rithathi igĩrĩ makiuga simama matuku. Hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa manjũĩ manjĩrire Charles simama unapotea kwa nini, hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndarogamire rĩ ndanyitirwo ngĩikio ngari-inĩ, ndacenjanirio ngari ithatũ, nĩ itoĩ nĩkĩ ndĩracenjanio, ndacenjanio ngari ya mbere ya gatatũ niĩ nginya ngĩkinyio nginya Karatina. Ndatathire Karatina niĩ nĩ ndahingwo maitho na nĩ ndaikio ngari-inĩ, ndacenjanio ngari ithatũ, ndacoka ndakinyio nginya Karatina, maranjĩra niĩ manyitĩra kĩ na nĩkĩ kũrathiĩ na mbere. Ngĩona toko ndawa ici nyendagia rĩ, toko nĩcio mũndũ anyuĩte agakua. Ũndũ ũcio nĩguo warĩ meciria-inĩ makwa. Hĩndĩ ĩrĩa ndakinyire Karatina rĩ ngĩikio rumande, ndaikio rumande rĩ gũgĩtuĩka cira wakwa mathomo mande igoti-inĩ, no niĩ ndiamenyaga kĩrĩa ndanyite, no nĩ mahũraga makĩnjũria we ndũĩ nĩitwo Charles Kamau Wanjiru, ngamera ID yako nĩ namba yake ni hii na hii na hii, ngamwĩra makĩnjĩra we ndio tulikuwa tunatafuta. Nĩ kumania na hau rĩ nĩ ndarokire igoti-inĩ, ndarokire igoti-inĩ rĩ hau niho ndahingũrĩirwo thitango, niĩ ngĩirwo ndatwĩrwo thitango ĩtagwo robbery and violence. Robbery and violence nĩ kũiya, robbery with violence nĩ kũiya na kũraga. Hĩndĩ ĩrĩa rĩu niĩ manyitire rĩ ndathitangĩrwo rĩ nderirwo atĩrĩrĩ, wewe ndio umefanya, we niwe wĩiyĩte handũ fulani no kaiambia no gatheca mũirĩtu na kahiũ na sai yako hospitali atigarĩte hanini akue. Haya Karatina nakuo ũgĩtuĩka mũirĩtu ũrĩa ũrahũrirwo ithari EID ndio ilifanya kitu kama hii, ũngĩtetera atĩa? Niĩ ngĩmera gũtirĩ ũndũ ingĩtetera, no niĩ hakwa no ndĩtetere, ngĩrũgama ngiuga no nyende gwĩtetera. Ngĩmera atĩrĩrĩ niĩ ndirĩ ndaiya, ndĩrutagĩra wĩra na moko makwa, na niĩ ndirĩ ndakora handũ ngĩkatĩa ngĩiya kana kũiya mũndũ kana kũhũra mũndũ. Kumania na hau rĩ niĩ ngĩthitangĩrwo gĩtuĩka ID yako nĩyo ĩkĩte ũguo matingĩmenya ũma. Ngĩcokio rumande, ndacokio rumande rĩ ngĩcokio igoti-inĩ thikũ ĩno ĩngĩ, ndacokio igoti-inĩ rĩ hau niho ndathitangĩrwo thitango ĩtagwo robbery and violence, na ũgĩtuĩka niĩ nĩ ngwĩtuĩra cira, tondũ gĩbandĩ gĩakwa gwachunguzwo kuonekana gĩbandĩ gĩakwa nĩkĩo gĩkĩte ũguo, niĩ no niĩ njũragĩte mũirĩtu ũrĩkũ ũcio wa Karatina. Ngĩrwo atĩrĩrĩ Charles Waweru nĩ atĩ yani nĩ atĩ ũngĩtetera na ũtanetetera mũndũ gwĩtwo Charles rĩ, hihi hĩndĩ ĩrĩa kĩbandĩ gĩaku kĩorire nĩ wathire ũkĩribota borithi atĩ nĩ kĩbandĩ gĩakwa kĩora rĩ nĩ ndathire na ngĩriboti, na ndathi ndariboti na ngĩoya kĩngĩ
na ndoka hindi ya manyitire ri manjuririe uko na ID na ngimanengera no macokire makinjira atiriri uria ndaigua makira na ndi ngari-ini najua a vijana wamekuwa janja sana no mauge ni gite bande kiora magathi makariboti na makoya kingi no kumbe giki kingi niki kireka vituko guku barabara-ini ni ngimenya nima tokoro mana cemania na maundu ta mau no igua ni ndanyitwo kindu innocent ni itoi tari ndaia kumania na hau ri ngirwo atiriri ndigoti-ini tondu ni kuonekana we no ID yaku ni wikite uguo ukwenda tugwikia atia ukwenda kuhwo maica kana kuragwo tutanjira atariri Makumbi wanyitwo utecetwo uguo wothe kundu ndatoro nginya na guku kundu witwo muhito wa Kirinyaga ati ngero ni saidi twathi gucera ku magathi makahura ona kire magiki ona haha ndahurirwo ni muthirikari etagwo ucio ndikumugweta no ni ahurire muno na makiuga kijana tumalizie tuache huku huyo anatusumbua sana atuambie ukweli riu ni ndahurirwo muno kundu ndahurirwo nginya haho na no one nginya ndina karema gite sense ndo ndahuragwo na ndiamenyaga ndo muthigari uria wari na cira wakwa ri ona ni hurirwo muno ri akiuga njokio rumande ndacokio rumande ndathire igoti-ini ngituirwo hau ni ho riu ndathire igoti-ini ngirwo atiriri wituire tondu ni gwatuirio kuonekana atiriri ID yaku niyo ikanite gutiri mundu uramenya uma na gutiri mundu unyititwo ekaga na ki na gibande kiu uguo ukwenda kuohwo maica kana kunyongwo tutanjira ati Makumbi uritio uguo wi king'ang'a-ini worio atiriri ukwenda kuohwo maica kana kunyongwo ukiuga ati ni hakwa ri ndaugire kaba kunyongwo hindi ndaugire kaba kunyongwo muthigari uria wari ndacokio riu hau niho ndanyitirwo ngitwarwo kundu gwitagwo King'ong'o ngitwarwo level 4 ni andu aria makoragwo metereirie mwaka umwe manyongo kana meko uria magwikwo reke ngwire hindi ni ndathire rumande ndaingirio rumande uguo uria ndaikirio ni andu aria metete mwikirigiriro kia muturire na makinyite muico ndaikio kuu ni ndakorire yani ni ndakorire andu aria maikaraga kuu makinjira ni twareherwo mundu mweru kuu gutiri kindu kiuru no na njera ni njera yani ni bururi ungi wa riri ni bururi ungi ni tawa ngoma ni tawa iherero no ndathire ndakora arume ku makienda kunjiguira tha o marauga uyu ni wakwa ona wako angiginya manyitaga mendaga kunyita na yani kunyita kia hinya hindi ira ni mekaga uguo ri heno pastor mwana niyo wari na hinya na hindi yo ni ikarite muno hindi ya manyitire hindi ya manitecirie uguo wothe aria makigucanagia ri umwe akiruga makiuga ati amtafanya ukijana hivyo makijiga makijuria ni kidanyitirwo ngimahe rugano ucio ri kumbe ari pastor nake akijiguira tha akijira guikara niwe ahuraga aciengi othe menjera akiuga guikara haria ri niguo akigitira niguo hau ri ni ndoririo ngimera makinjira Ngai ni agwika ate hau ni ho ndokire o ndikurugo rumande saidi nacio cikingira uringi ndo wa mutito wa Kirinyaga cikinjira Charles ukikataa kutuambia ukweli sisi tutakumaliza riu hindi ira ni ndathire kuu ri ndatecirwo muno kundu nginya ndarutagwo uguo ngahurwo ngahihinywo nginya maguru maundu maritu muno me magigi ona itangihota gutariria haha no riri thutha wa uguo ri maundu mau mothe ndiragerera ri ni ndagereire undu wiruo muno ni ndokire ndacokire rumande ngioya fingerprints yakwa haha riu niho maugire ati tukichunguza hivi tuone ni ukweli ama si ukweli wewe tunakumari gutire gukwaririria ringi niguo hau niho moire fingerprints yakwa makijikia machine ingi maitho magithie he moire turia oragitwo magikia maitho na makioya fingerprints mathi haria mundu ucio oragirwo ri oku ucio anyitagirira macumaine mau ri magithi makioya na machine ciao fingerprints moka guku Nairobi headquarter ya CID ri magikora fingerprints yakwa na cio citira match no idea ko ni ikaga ate Ngai agioka agitucira ucio na kihoto tondu riri
hindi ya maiguire uguo uria wari na kesi yake no ari mutumia hindi ria horirwo thimu akionekana ukijana si ndio yani ni innocent yari ekoguna ndareia gibande giako ni gibande giake nikio gekaga te uguo hindi ria ni mutumia cia horirwo ri tondu ari mutumia no niwe akwite kesi yako na niwe ugaga ndesa uria wothe ngũhota ahorirwo uguo okire njera haha ni riu ni wira okire njera kiromande njera ya kundu gwitagwo King'ong'o hau ni okire akirira maithori akinjita ajita akinjita tiri unajua nini Charles twende kwa nyumba hau niho riu ni ndambiririe kuona ndi ndarigirwo ni kimutu ararira riu ni ndaugaga ararira kumbe ararira niguo ni guthida thikoni konino riu ha ni ndambiria gukora na kimako gatawe tikirie Charles ha tuigwe nyumba ria watoro ni riku guko ni gweko TV murori wa Mugikuyu tafanira ni ya gukenga kenga tukuhege mwihoko na kirigiriro tugatigirira no amenya rucio rwaku ni rwega kuri umuthi na ha hena mwihoko hena mundu wina mwihoko wewe uroragia ungiigithia kuna wina tubesa twaku handu Properties Limited no mokite riu magakwirira mugunda mwega kule mwena wa Nyahururu project etagwo The Falls na kule The Falls tukathi open day ni ya mweri 17 Jumamothi iri ingi niguo tugakorwo tugithie kuria Nyahururu kwionera migunda iyo hakuhi na Kirurumo na tukihurirwo mbica kuu muno na tukirie wega tondu nyama choma ni kwa wingi na indo itiganite soda ciekuo ni tugathie kuria Nyahururu namba ni no ukuhura nigetha ukorwo kibuku giti giaku 0748 420 0748 420 nieketo makombe pilot reke tumuke tugucokereria Gikuyu TV Murori wa Mugikuyu Cia mwanya mwiroreri ni twacokereria mitambo-ini thiini wa tabarira ya gukenga kenga gakuririkania turugamirirwo ni Finca Properties Limited aria mena open day kule mwena wa Nyahururu mweri 17 Jumamothi iri ingi na nitugathie kuu Nyahururu na ungikorwo no wende gutwarana na ithui namba ni no ndirakuhe 0748420777 0748420777 twina mundu gutwo Charles na rugano rwake runene hira muno ona ndiwe kana mathaa na mahinda ni megutwitikiria no ni njui no uratwarana na ithui na ni njui ati hario kaundu urathoma na he kaundu ureruta ni tondu kwira rucio rwaku ni rwega kuri umuthi Charles tukirikiririe tondu ndaika citu ti nyingi ri twatigirira ati riu wi kuria King'ong'o mutumia ni oka uria wari na cira waku na ni wona akirira warigwo niki kira muriria na ni akwira tuthie nyumba mwathi nyumba iriku ni anyitire akindora athire akinduta kou akindora nyumba yake akinjira ni Charles tuona twakunyitire kimahitia lakini I'm sorry tondu we wonekana wi innocent ni twathie gwake ni twathire na ngikoma wega muthenya uyu ungiri ngikorokerio riu ngitwarwo igoti-ini kesi yakwa ri ike withdraw ikikae Charles ni arekererio ati ti wekite uguo ni innocent ndire ni ndaumire ri hau niho ndokire guku ndoka guku ngiambiriria ndakoria nginya nyumba yakwa tondu ndaikarire mieri 3 ndakoria kuria ndaikaraga indo ciakwa ni cioirwo ni agent ni yani andu a nyumba ni moire indo ciakwa makiriha nacio riu ndoka nie gutire handu ndambiririe gukoma street tondu ni ndakimenyerete ndakomire haria roundabout ya 45 ngithie guo ngiambiriria gukoma kuu thoko-ini no kumania na hau ri ndathire guo ngiruta nyimbo ngira Jehova atiriri we niwe ungereirie hau o niguo tunjuke nyambirie yani gukugoca ona ningi gukwambararia niguo hau niho ndambiririe kuruta rwimbo rwitagwo rwimbo rwakwa rumwe rwitagwo wendo rungi rwitagwo ni njui wega mothe mathi ni magathira niguo ni ndainire ndina nyimbo nyingi muno no hotete kuruta o rwimbo ruru rumwe ruru rwitagwo wendo na ngahota kurushuti video niguo no undu uria wiho ni atiriri ni undu uria ni ngiuga ni atiriri we kwina andu makoragwo magika kindu gitagwo yani mekaga uru na mundu uri ungi ni no ngwenda njuge atiriri we ukoragwo ugika robbery kana ukiya na ritwa ria mundu uri ungi we uthiaga ukaiya thimu ciene we woyaga indo ciene o niguo caithio uri ungi ni ndimwire atiriri ni wega muno ni wega muno ugiethera indo ciaku ni wega ona gaciringi kau urona kau niko kega tondu nie andu acio haria mari nie ndio kuria mari no ni nguga atiriri ngai haria mari reke maigue rugano ta ruru mamenye mwana kio ni twamugeririe ruo-ini matigane na horo cio macokerere ki ngai macokerere ngai niguo undu uria mwega ni atiriri
ni no ningi hena thirikari ni no ndute tondu undu uyu ni ngwenda kwaria thirikari aria manyitaga thirikari iria inyitaga andu na mahitia na mundu ucio wa moria ukaigwa gati wekite uguo ni no ngwire atiriri wanyita mundu ucio tiga kwamba kumutesa tiga kwamba kumuhura tiga kumwika maundu me magigi abo chunguze kesi yaku wega wachunguza wega reke ngwire ngai no ningire kwirago atiriri Magombe thumbi njega ri igeragio na mwaki ni itangiagerirwo ni ngai hau ri ndingĩ kana ni ngai na ndĩ kana ni ngacokeria ritwa ria ngai ngatho tondu riri ku ngai agereirie kuma ocokora-ini kuma street-ini gukoguo na my mom kunyitwo kugereria njĩra ndingĩamenyaga kana ni ngĩinire no kumane na thaa ici ngai anjikitie uguo niguo ndimugoce gutiri undu ungi na ngutura nyumba-ini ya ngai na ni nyendete my mom na ngutura ndimugocaga gutiri undu ungi ni ndirireirie no uguo tu hotete kuruta rwimbo rumwe na ni ruo ruru ni kwenda rwimbo rumwe ni ruo tukuhingana ruo tanahingana ruo ri wira uyu no uteithia andu muno hihi ungitwo kanitha-ini ungitwo kuri andu moretwo ni hinya ungitwo kuri children's home ungitwo kundu gutiganite uheane wira uyu kahora no uteithia andu aingi muno na metikire kugarurukira ngai ndiye kana hihi no twire mundu angikubatara agikunyita atia hihi ni uri Facebook account kana ni namba ya thimu kiria ukwenda gutuhe ni we ungienda uteithio wako kana ungienda njaririe acio me hau hakuhi nawe acio mekaga uru acio matete kirigiriro acio makuite ngoro niguo niĩ no nginyire na namba teno niĩ no thie thiini wa YouTube no ukore nyimbo ciakwa kuu namba yakwa no mioe na no ngore kwa Facebook niĩ namba yakwa ni 0711 844 261 0711 844 261 na wathi thiini wa Facebook ukwandika Charles Waweru wendo ni ukunyona hau uguo na no ngore kuu guothe no kunyita na nguga ngai wa muoyo ni agukurathima. Thank you muno Charles. Tukirikiria ni gukorwo gituhuteria rwimbo ruu na koguo ukorwo ugithagathaga ona ndarikiriria nawe uturikiririe utuhuteria rwimbo ruu rwetagwo wendo. Mwiroreri turathii na mbere wega tuinikiririe riu tuikerekaniria mwisho na riu ni kumira ndiraimira na tukihinga mundu gwitwo Charles ni gukorwo gituhuteria rwimbo ruu rwake gakuririkania ati tukurugamirirwo wega ni andu megwitwo Finca Properties Limited aria mena project iretwo The Falls kuria mwena wa Nyahururu na ndakuririkania ati kana ndakumenyithia namba yao ni 0748 420 0748 no nyende ukorwo kihura na beo wegwatereka mugunda ona kana hihi ukorwo ki book space yaku nigetha ugakorwo ugitwarana na ithwe muthenya wa mweri 17 mweri uyu turi ni tondu niguo kwina open day kuria mwena wa Nyahururu town. Ningetwo Makumbi pilot ngonia ni itharia kuherera mundu gwitwo DJ Afro akorwo akiingira mitambo-ini handu-ini Hassan Park Mukenya na Ibrahim Mushiri gakwendithiria ugie na miaraho miega ngai wa moyo arokurathima mundu gwitwo Charles gwenda utuhuterie rwimbo nigetha ngikuohore. Aya, karibu. Thank you sana. Nyinite nyimbo nyingi no ruru ni ruo hotete ku record tondu niguo hinya wako ukinyite hau uguo ngai ateciragia meciria mathayo ndare areka magoro makwa matiruke aheaga mihumu ya o muthenya ni thaa ciake ciana tuma nginyanire ni ngukugoca baba ngwirigirire tondu we ni utwikite wa mwena wakwa wendo ria Jesu itu atwendete naguo ni wendo ria utangikinyirika ni mundu wendo ria Jesu itu atwendete naguo. Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgikuyu.